maria tukuhariria Inoro hwaini. Mlipuko. Kumbe niyo ndege ilikuwa ya chanika, maana mabati yako mbalimbali, mifuko iko mbali, vipande vya nyama viko mbalimbali. There were 11 persons in the equipment in the plane, and we have lost all the 11. Burane ne kuhiga mihango ya kuya mere thutha wa mutino wa ndege Kwale. Ateteri a mitito gukirira president ne gwetekeria utemi wa miti ucokererie. Tunaambiwa mambo ya muradi. Tunaongelea kuhusu muradi. Tunajua wanasema kuhusu muradi. Na muradi hatujaelezewa ni muradi gani. Mimi mutanichukia. Sasa ndo maana sawa. Nimekusikia. Ngurutano kweyumiria iguru rigi uthi wa na mbere gicagine kia Mathare Gongu. Na turi na ripoti ya mwanya igire tware itura ria Kajuko Githunguri. Hadete wega thaa imwe cia hwaini goko Afrika ya irathiro. Amukira ngeithi haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV. Rere turathina mbere na gukungwira miaka 10 kuma nda twambiririe Inoro TV. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kemoria na njira ya cieko etagwo Liz Wangari, na maya nimo mohoro maria andikitwa mohoro matinda magiethana namo muthenya mugima Inoro hwaini. Ukinyeria riu mere andu 11 aria makuire mutino-ini wa ndege iria igwire mwena wa Simba Golini county ya Kwale ndiri royo kurumirira mbura nene muno iria rathie na mbere guthandana mwena ucio. Ndege yo ne ya kabuni ya Mombasa Air 5YCCA na ikumaga kiwanja kia ndege kia Diani irorete runyanjara ura Masai Mara mwena wa Kichwa Tembo. Mutino ucio uhanikire thaa 2 cia rucini rwa umuthi. Mlipuko. Kumbe niyo ndege ilikuwa ya chanika, maana mabati yako mbalimbali, mifuko iko mbali, vipande vya nyama viko mbalimbali. Hiyo ndio kitu naweza kusema kwa sasa. Labda unaweza kuwa uliona ndege kabla haijaanguka? Ukweli ni kwamba nilikuwa ndani ya nyumba, lakini walioona hiyo ndege wameniambia kwamba ilikuwa chini kwanza hii sehemu mpaka ikafika kule kwetu, alafu ndio ikarudi. And as for the details of those who are in the plane, I think also it will be appropriate once all the information that is of the persons who are in the plane has been adequately collected and confirmed, then is released. But for now we can only talk of numbers that there were 11 persons in the equipment in the plane, and we have lost all the 11. Nikogete na ndogamano gatagati ka meaho ere gicagine kia Mathare Gongu Kajiado ya Rugongo iria ciakireirio ni tabarira cia uthii wa na mbere iria irakinyanirio ni bengi nene ya thi mwena ucio. Meaho eno yeri ironekana kwaga kuiguana kuria tabarira imwe cigwakwo mahinda kwa mahinda, mabitha a borithi makigeria gutuithania njukaniriro ya miario. Ripoti ino twaririo ni mwandiki witu wa mohoro Maina wa Kihara. Naomba hivi nyumba-ini ino ya micemanio ya Mathare Gong ni kumagite na mucemanio wa hinahi uria wakireirio ni mbara gatagati ka amwe a amemba a kamiti iria irarugamirira waki wa tabarira cia uthii wa na mbere gicagini kia Mathare na gicunji kia aikari a guku. Kwa watu wa kusikiliza na mimi mutanichukia. Sasa ndo maana sawa.
OCS wa Gongu Jacob Dunda manite na kuhoreria miaho ino yeri na kumera magie na wiguano hithanyaini ria bara kuona maya gutunyukithio tafarira ici kumana na ngarari ciao. Kama vile mna raise ile issues me raise. Iko hiyo beacon, iko hiyo si barabara inafaa iwe wapi, iko mtu anafaa aelezwe hii barabara ikipita hapa wewe utaenda wapi, iko nini, hiyo vitu yote nimesikia. Na ni valid, ni issues ambazo ni valid. Si ni ukweli? Sio issue ambazo tunasema atifanya hivi, hapana. Si inafaa iadresiwe. Lakini kuaddress sio kuharibu. Si ni ukweli? Kuaddress ni kulete watu pamoja na kuuliza swali yako umeuliza ni hii na hii. SCC alikuwa anaandika polepole. Na mimi pia nimechukua. Mushiri pia amechukua. Viongozi pia wamechukua. Kila point inafaa iadresiwe vile inafaa na mpaka mtu atoshe. Muige makiuga kamite no ne ginyagia icenjio makiuga ya gukorwo nira makugia wara guku angi makiuga matire marata uko tafarira ici ni ireko na ni ariko marahutio ni tafarira icio. Ukiingia hii njia ya Revelation kulie kwa mradi, nataka kutumia hiyo kama mfano kuongelea kuhusu mradi. Sababu hiyo ilitumika pesa na ikawekwa pale chumba tuwekewe nini? Mradi ya maji ya wale watu wa pale chini. Tusiwe tunajazana sisi wote wapi? Hapa. Na kukawekwa mradi ya maji pale chini. So kawaida wakubwa na sisi wote tunasukuma mradi. Ni nani anafuatilia kujua huo mradi umefanyika na unaendelea? Kutoka wakati huo hakujawahi kukua na maji wapi? Tunataka kijiji ipatiwe rights na fursa yao ya kuchagua chairman wa hii mradi ni nani, treasurer wa hii mradi ni nani, secretary wa hii mradi ni nani, na tuelezewe pole sana, na tuelezewe ni pesa ngapi iliwekwa na Italian government. Oho ni morite wabici cia migunda kuingirira na kumonia mihaka ya gicagi giki niguo kugitira amwe ao matikorwo ni cunje cia migunda yao. Pale Ngong kuko na shida ya mashamba ya umma. Kama ni kiwanja yetu inachukuliwa. Pahali tulikuwa tuweke library paka wale watuweza kujengea watoto wetu mahali pa kusoma kwa sababu ile shamba imenyakuliwa. Soko mnajua tulipigana ndio irudi. Ukienda pale chini El Paso kuna pahali watu wanaweka soko zao. Wanataka kufukuzwa wanaambiwa pale ni kwa watu na ni kunyakuliwa. Fegi nene ya thi igitekeherine kigina gitanyihire ciringi milioni 300 ira cirongoreirio tafarira-ini cia uthiwa na mbere gicagi-ini giki. Sawa. Handu-ini ha Inoro TV. Jitagwo Maina wa Kihara. Family ria irakwiriirwo ni andu 5 o hamwe na mundu ungi wa itura mwena wa Ndia gicigo-ini bunge gia Gatanga kaunti ya Murang'a thutha wa ngari ria ya makuite makiuma Uthoni Kiambu kugwa rũĩ-inĩ rwa Kiama ni yambiririe mihang'o ya kuhariria mathiko ma endwa ao. Family no ni irahoya andu a wendi mwega hamwe na atongoria mamakuetha amu mari na murigo munene muno wa kuhurukia andu aya riri andu angi atatu mari thibitari-ini wa Murang'a level 5 na Kirwara level 4 kuria marathi na mbere na kurigitwo. Victor Kinuthia ni aratariria makiria. Itora-inĩ rĩa Ndia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga tucereire family ĩno ĩratigirwo nĩ endwa ao 5 hamwe na wa 6 mũirĩtu wa itũra rĩrĩ. Athuri, atumia, anake na airĩtu maracera mũciĩ ũyũ oro mũthenya na kũgeria gũteithĩrĩria harĩa mũndũ angĩhota amu kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao gĩa gũkahurũkia endwa ao nĩ kĩnene ma. Tũrĩirwo nĩ andũ tacio 5 na nĩo marandi breadwinners a family icio nĩtũkũigua tũrĩa aritũhĩre. Koguo thirikari tũramĩhoya ĩtĩkĩre gũtũkĩra na njĩra nene. Tũtirĩ twambĩrĩirie tondũ tũtiramenya rũgũrũ kana itherero tondũ ndakĩmwĩra kĩndũ gĩkĩ gĩtikoragwo mũndũ ũkĩharĩrĩirio. Oguo ũrona andũ tũtirĩ na mwerekeo. Kono tuona tũngĩhota gũteithio kana tuone mũndũ wa tha ũngĩhota gũtũiguĩra tha ona akorwo nĩ kana tũteithie na njĩra ya bata ya gũtũteithia. Riu no tukene muno. Kuringana na mwaria wa family no Elias Muciri na uria kwiriirwo ni muru wa nyina hamwe na mutumia wake mari na nditi na riu marakaira andu a wendi mwega hamwe na atongoria kumateithĩrĩria kwaura mũrigo uria wĩ cianda-inĩ ciao. Riu nditi ĩrĩa twĩnayo nĩ nene tondu nĩguo twĩna mũciba wa andu 5 arĩa matũtigĩte na nĩ tũgũkĩbatara ũteithio mũnene wa tuge kĩmbeca tongĩcoka kũhũthĩka na no jurie andu othe a wendi mwega hasa county government ya Murang'a itogoretio nĩ Irũngũ Kang'ata kinya national government moke tunyitanire nao matuteithĩrĩrie
kugurukia andũ aitũ na tuhote gutwarithia mĩciĩ itũ na mbere. Mutino ũyũ wahanĩkire Jumamothi ũtukũ ndaraca-inĩ ya Wacengo rũĩ-inĩ rwa Kĩama, na Alice Waithera nĩ ũmwe wa arĩa mahonokire gĩkuũ ciarera mutino-inĩ ũcio. Ndaigua nĩ maĩ ndĩranyua rĩ, ngĩnyita matũ, rĩrĩa ndaigua nĩ maĩ matonya maniũrũ na kanua, ndanyitire gũtũgu na ngĩnyita maniũrũ, ngĩcoka ngĩona ũguo ti mũiganu, ngĩũkĩria ngingo hanini, ngĩhingũria maitho ngĩũkĩria ngingo hanini, ngĩhota kũnyita gĩtĩ kĩarĩ mbere yakwa, rĩu ngĩitana. Atatũ angĩ arĩa mahonokire marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 na Kĩrwara level 4. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Ndiagatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thengio muno Victor Kĩnuthia kuma kaunti ya Murang'a. Riboti yaku nĩyo kwamba gũtũhiwa mũkare ya mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro hwainĩ. Mũroreri ndũgathiĩ haraihu amu ndigatiga gũkwĩra tita gũkũ kumagwo. Nĩ mĩaka ikũmi kuma rĩrĩa twanjanĩrĩirie nawe twĩgũcanjamũra gũkũmenyithia marĩa marahanĩka ituri-inĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya na nginya kũngĩ nja ya bũrũri wa Kenya, na nginya gũkũmenyithia tabarĩra itiganĩte iria tũkoragwo tũgĩkũharĩria ũhu kwa Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, na kwĩragwo ndũgũ nĩ makinya, na makinya marĩa tũkinyũkanĩtie nawe makinyĩte mĩaka 10. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia wa Inooro TV. Tũrĩ na mwĩhoko atĩ ndũgũ ĩno itũ nĩ kũmata ona makĩria. Happy birthday Inooro TV. Inooro FM na Jipange na View sasa tunakuletea msafara wa Jipange na View sasa mashinani. Jipange ushinde na View sasa. Tunakupatia nafasi ya kujishindia pesa taslim kuanzia shilingi 50,000, 1,500 na grand prize ya shilingi milioni 2. Kila wiki, shinda kila mwezi. Ni kuanzia Jumatano tarehe 29 mwezi huu hadi Jumamosi tarehe 1 Novemba. Tarehe 29 tunaanzia Limuru, Kwabera, Nyambare, Kimede, Kagwe, Githunguri, Ikino, Ting'ang'a, Tumberi, tukimalizia Kiambu Town. Burudani ni kutoka kwa Tony Young na Lucy Ng'ang'a. Naye DJ Mark George atupatie mix kali kali. Watangazaji wa Inooro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karwembo Bokurino, Jonato Gikonyore na Kimiti Wagetao watakuwepo. Usikose. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Jetogo Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matu-nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ turakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kũrĩa Malaka Gunda Road. Twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 480 Kamaki nĩ milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077. Na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kũrigania na TRM. Niĩ ta mũjumbe wa DRGK Kariuki nĩ ngwendithĩria arutwo aitũ othe a grade 6, grade 9 na form 4 success in your exams. Natoria Nelson Mandela augire, education is the most powerful weapon that you can use to change the world. Kumwendithĩria hinya wa Ngai na muhote gwĩka igeranio wega na muhotane. Ngai amũrathime.
Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga na nĩkĩo ithuĩ Maonalats Limited tũrakũrehera broti cia 100,000 iria nĩ cia 1/8 of an acre kũrĩa Kĩnamba Nyahururu na tũgatwara andũ makone Saturday no. O rĩngĩ site visit nĩ Saturday no na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kagudo Road twina broti cia 600,000 kũrĩa Muiga cia 500,000 na no tũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Niĩ njĩtagwo DJ Mark George Msapre, nani mwingine wewe? Niĩ na niĩ ngetwo Joy wa Macharia na tarĩki 31 nĩyo 31st ya mweri wa Oktoba, Inoro TV twina good news. Guess what? Andũ a Sagana nĩ tũroka Sagana tarĩki 31 mweri wa 10 gũkũ Nokras Riverine Sagana tũgakorwo na aini aingĩ mũno. Aiwopire mũtwe wa gĩthora Inoro at 10 mĩaka ĩyo yothe 10 we wa bata we wa goro. Niĩ Jonato Gĩkonyore ngakorwo ndĩ MC waku na tumagaretio nĩ atangathi arĩa wendete na njĩra nene mũno a Inoro TV na Inoro FM. Watĩra tũgũthekerere rĩ tũkarĩra ũũ na mwega ũyũ nĩ ũgakorwo Inoro TV, Inoro FM na Viusasa. Inoro at 10. Karibuni sana. Irinda riganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria. No wega tondu nĩ twacokereria aikari a itũra rĩa Kanjuko gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩthũngũri Kiambu rĩu nĩ mendekithĩtie rĩtwa rĩrĩ Kanjuko rĩcenjio, aingĩ makiuga matikenaga magĩtanio na Njuko. Kũringana na cibũ wa mwena ũyũ Stephen Warũĩ, itũra rĩrĩ rĩetanirio na Njuko tondũ nĩkuo andũ macemanagia kũhũnga ndeto, na rĩu nĩ gũkorwo agĩtongoria mũbango wa gũcenjia rĩtwa itũra rĩrĩ rĩtige gwĩtwo Kanjuko. Moses Ngige nĩ acerete Kanjuko na akaũndũka na riboti ĩtarĩ na Njuko. Twerekeire taũni-inĩ ya Gĩthũngũri tumĩte Rũiro, tũhũthĩrĩte barabara ĩno ya Moi ĩrĩa ĩ guoko kwa ũrĩo, tũkoha thabarĩ ya kilomita citanyihĩire 2 na muthia tugakinya itũra rĩa Kanjuko. Nĩ itũra rĩna rĩera rĩega, buthi wa irio no ĩndĩ nduka nyingĩ cia biacara cironeka ciĩhinge. Buthi-inĩ ĩno ya borithi, cibũ wa Rũĩ tũgakora agomanithĩtie baratha ya aikari itũra rĩrĩ, ĩmwe kwa ĩmwe tũkenda kũmenya kĩhumo kĩa rĩtwa Kanjuko. Ndahũnga mahũri kũrĩ athuri arĩa akũrũ nderirwo gwetirwo Kanjuko tondũ ĩta kambĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ mũno na icagi ici ciha ciothe Kĩgio, Gaciĩ, Mĩiri, nĩ atĩ kambĩ ĩna kĩharo kĩega ũũ, nĩho andũ mangĩokire mahurũke materete na gũtereta rĩu kũu gũtiagĩkenagĩrwo nĩ arĩa mataroka o. Ta rĩu ti atumia aingĩ mangĩenda kumĩra kambĩ ona ya gwitũ kĩa iria Kamakĩru, koguo no marĩcambia andũ arĩa mathiaga kambĩ. Na itũra rĩrĩ rĩetirwo Kanjuko nĩ ũndũ rĩna history ya andũ macemanagia na magacukana na makaria ndeto ciene. Na rĩu Kanjuko kũringana na ũrĩa tũiguaga ng'ano cia athuri arĩa makĩrĩ hau mbere biũ rĩetagwo Magoko, no rĩu gũkĩgĩa na andũ a thutha ũcio megũka gwĩcemania gũkũ gatagatĩ-inĩ hĩndĩ ya mũndũ wetagwo Cibũ wa Ithirũ kũhũnga Njuko, kũria matũra marĩa mangĩ mathiaga atĩa. Hau nĩho itũra rĩrĩ rĩatuĩkĩire Kanjuko. Nĩ kumana nao aikari a Kanjuko mendekithĩtie macenjerio rĩtwa rĩrĩ, makiuga nĩ manogete gwĩtanagio na Njuko. Kanjuko no nyende cenjio rĩtwa rĩu tondũ ta rĩu ona tũkĩaria ũguo andũ aingĩ maratwĩra ũguo marauga atĩrĩ nĩona arebia rĩa nĩ arebia rĩa kawaida rĩa andũ aingĩ no ũguo marauga thaa ici, koguo na rũciũ woka Kanjuko icio no cio cigakorwo kuo
ona magĩthiĩ Inoro-inĩ rũciũ magakorwo makĩaria ũcio acio hatirĩ andũ mangĩcenjia tirĩtwa rĩega to gwĩtanio na Njuku rĩ kuo tirĩtwa rĩega tondũ he maũndũ mekĩkĩte kuo magakinya handũ akorwo atĩ andũ aingĩ maigua Kanjuku maigua karũgano gataroka wega na Saũlũ nĩ agĩcenjeirio agĩtuĩka Paũlũ tondũ Kanjuku nĩ kuonania nĩ itũra rĩ Njuku na Njuku nĩ njũru mũno nĩcio itũmaga gũtirĩ kũndũ bũrũri kana itũra rĩngĩthiĩ gũtarĩ na kwĩna Njuku. Cibũ wa Rũĩ akiuga nĩ agũtabania baratha ya kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ gũcenjia Kanjuku kũrĩa mũingĩ ũkũheana mawoni na mendekithia mao. Tweta ikaria gũkũ rĩ tũke tuikare na department ya county government tuikare na andũ aitũ a kũrĩa atongoria matũra-inĩ tũke tũria andũ mekwenda rĩtige gũtuĩka Kanjuku rĩtuĩke kĩ ona hĩndĩ twarĩtaga Light House tondũ nĩ twendaga rĩcenjie mũno tondũ rĩtwa Kanjuku ti rĩtwa rĩthaka rĩtwa ta mwĩhoko kana rĩtwa rĩngĩ rĩrĩa tũgwĩtĩkanĩria twĩ andũ a itũra niĩ ingĩũrio ingiuga itũra rĩrĩ rĩcenjio Kanjuku rĩtwa itũra rĩna favor. Itũra rĩrĩ no rĩkoretwo rĩgũmĩirwo nĩ wendia na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrevya mbeũ njĩthĩ makĩhotora kũhukia mũtugo ũyũ. Njohi ciokĩte cia kũraga cia gũtũnina waigua tũnyamũ twĩtagwo tũnuthu na tũkuota twa gũkũnina rĩu cibũ witũ agĩũka na nyamũ ĩno ya Synod tukĩrwo rĩu haha mũndũ ũrenda kwĩrutĩra gũthiĩ rehab oke eyandĩkithie kuma tũcumbe kũu rĩ nĩ maũndũ mothe macenjetie tikĩ mothe tondũ thaa ici kenjuge mũbangĩre wakwa wa mbia okorwo nĩ mũikarĩre wakwa guo mwenyewe tondũ mũndũ wa kũhũthĩra ndawa akoragwo atĩ ona ena mbia kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩciria ndawa ũtarĩ ũreciria kũrĩa. Bamĩrĩ yakwa nĩ yanjokire ngathomithia mwana form 4 eka university hĩndĩ ĩyo ndiahota. Tũraigua atĩ ũyũ ti mũrigo wa mũndũ ũmwe ti mũrigo wa ngao peke yake ti mũrigo wa kanitha peke yake no nĩ mũrigo tũgũbatara tũnyitane nginya community. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Kanjuku Gĩthũngũri na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengio mũno Moses Ngige nĩ riboti ya kuma Kanjuku ndiyo no tũrutaga nake wĩra umĩte Kanjuku etha ndĩmũthikagĩrĩrie njigue kana nĩ arĩ Njuku na nĩ twaigua Njuku nĩ njũru. Ateteri a mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mareganĩte na mĩario ya President William Ruto ĩgiĩ kweheria watho wa kũgiria ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ. Nĩ thutha wa President Ruto kuga mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrũ ĩbatie nĩ kũgethwo na ĩhũthĩke harĩ ũthondeki wa indo cia mbaũ handũ ha bũrũri kũgũra indo cia mbaũ iria ithondekeirwo mabũrũri-inĩ ma rũraya. President William Ruto ateterithĩtie atĩ mũrũgamo wake no mũhaka ũrũmĩrĩrwo kwaga ũguo ongerere magoti harĩ indo cia mbaũ iria irarehwo gũkũ Kenya kuma thoko cia nja. Anaenda Ulaya ati anaenda kununua kitanda. Nimewaambia hiyo itakoma. Tumetoa kandarasi ya wale sawmillers wanaweza kununua miti sasa kutoka misitu yetu. Wale watu wako na factory hapa Elbagon wanione kesho, ndio mimi ni wapange wapate miti. Niye jitago Joy wa Mashaka. Na niye jitago DJ Mark George Msapre. Nani mwingine wewe? Na omuthenya wa Friday thaa inya na nuthu cia tuko. Inya thaa mũgwanja cia tuko. Tukurehagira mugithi no kaigua kenete na tukagucokeria ngatho cia mwanya muno makiria ni undu wa miakeo 10 ukoretwo gitwirorera na tukauga happy birthday Inoro. Happy birthday Inoro. Wawa. Inoro TV. Itago kokumago. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs.
As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Moriaga, Jetagwo Peter Gichoki, Chairman, Top Carers Kenya. Eneo aikari aige agoko Juja, magorete migoda na Top Care. Odo oyo okinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana taito na ihenya. Mafarafara goko Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Roiro Mabati Factory. Kabuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucie waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Roiro Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩrĩra order yaku ugakuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Roiro Town, ningĩ no hure thimu 0111 050 700. Haya, uragia ira tore na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndategeria thie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai, ateke, eka yocio ni umira Wow, na we nama. Haya, reke huria director wa Fahari Homes thimo wiigwe. Haya, nyina akambori nyuma moto mari. Okire na akigire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the hari nacio digaru. Tena ikire hakuhe na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the sina nginya taito. Hora thimo 0704 000 111. Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Third Floor T7. Kamithi kama ugakoragwo ati andu aria mugaga ni ngwĩita ndeitaga reke ngwĩre ucio ugaga ni ngwĩita ni kindu kimwe ringikorwo gitigarite haria gikaiguithaniria mundu ucio no guthia gathie thie no ni nene muno population ya Kenya ni andu igana na mundu umwe niwe watuma ukeyurage onawe huthira hakiri ona mathina mariko moka kwiyuraga tikuo solution mugutiga andu anyu makirira mental toughness kaeni kama zebu. Ligi ya mufira wa maguru ya FKF ya gikiro kia Division 1 yahurithirio Shafi wikendi hetoku irafu cia kuma mwena wa Kirimaine ikimiambika na ucamba munene. Mugure wa Karuiro ni aratutariria uria irafu ici ciagangarire na itanya ria cio guthie na mbere nyingi ari rita ria cio ria mbere thiini wa ligi eno. Hau neho tugukinyia muthia mohoro maya mainoro hwaine ni tugucoka thutha wa ithaa rimwe na nuthu ni tondu wa mohoro ma inoro thaithi tukeria ndeto cikie uteti guku bururi-ini uguo muroreri thie na mbere na gukenerera tabarĩra citu ndugathie haraihu nie njĩtagwo Kamau wa Kang'e.